Karangu Muraya nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ sadly he has been admitted at the hospital. He's currently at the Nairobi hospital nĩkuo akorwo akĩadmitwo, na nĩakoretwo akiumbũra atĩ nĩakoretwo agĩthĩnio nĩ magũrũ. Last week akiuga atĩ kũgũrũ gwake kwa left nĩkuo kũrakoretwo gũkĩmũthĩnia, na rĩu this week nĩ kũgũrũ gwake kwa right gũkoretwo gũkĩmũthĩnia. As you can see in the photos that he has been sharing, kũgũrũ gwake kũimbĩte biũ na nĩarakoretwo nginya akĩheana update. The leg has been quite in pain. Na rĩu Hwaĩ Waira aragĩkorwo akiumbũra na kũrekereria mbica ici akomete thibitarĩ na arakiuga atĩ admitted, nĩakorwo akĩadmitwo thibitarĩ, na ona nginya arata ake a hakuhĩ mũno marakorwo onao makĩrekereria mbica cia Karangu thibitarĩ kũrĩa aragĩkorirwo akĩadmitwo at the Nairobi hospital. Na Karangu himself shared this na arakiuga admitted, na aragĩcoka gũkorwo agĩshare ĩngĩ o ĩno akiuga at the Nairobi hospital with my brother Honorable Njoroge Thuo, pray for me my friend. Na nĩ mbica ici aracokire gũkorwo akĩrekereria iria iragĩcokire gũtiga mafans ake maihũirwo nĩ kĩeha, seeing Karangu Muraya hospitalized thutha wa gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ. And we pray for quick recovery for Karangu Muraya. Na ona nginya arata ake a Njoroge James arakorwo akiuga ithuothe tũnyitane tũhoere Karangu Muraya, nĩ ihinda ritũ tũmũnyitĩrĩre, ĩra Ngai kiugo kĩmwe, Ngai ririkana kaũndũ o kamwe Karangu aneka ũngĩkena ũmũhonie. Na onake Anita Alex agakiuga quick recovery brother, onake kũrũga wa Wanjikũ upone haraka, kazi yako ni mingi sana hujamaliza, quick recovery we need you. Onake Agi Mose akiuga quick recovery my brother, Jawa Qatar quick recovery Karangu Muraya, Ngai mbere. Onake Judy Maina quick recovery bro. Reverend Wilson onake akiuga Ngai akũhonie. Pesh Kenya quick recovery Mr Wonderful. Ona nginya Banis Saroni akiuga healing is your portion, may the Lord remember you as he remembered Dorcas. Na ona ithui wish quick recovery upon Karangu Muraya, ona magũrũ mau make makoretwo makĩmũthĩnia, we wish him quick recovery, arohona na ihenya, na may he be out of this hospital as soon as possible. Quick recovery Karangu Muraya. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.